Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Ngakĩhoka ũkĩrĩ thayũ thayũ thayũ. Ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, anjĩtĩkĩrie ngũtware nginya gwĩ Pastor Ben aka Mũthee Kĩengei. Mũthee Kĩengei rĩ, ũndũ wa mbere nĩ akĩhithũrĩtie kwa rita rĩa mbere, nĩ akĩhithũrĩtie rĩtwa rĩa kanitha yake njerũ harĩa akĩmĩtĩte Jesus Compassion Ministry. Ũcio nĩ Mũthee Kĩengei harĩa agĩkoretwo akĩhithũrĩtie rĩtwa rĩa kanitha yake njerũ. Ririkana akĩrĩ na kanitha njerũ ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ĩgĩakwo. Oho Pastor Ben rĩ, nĩ akĩingĩrĩire andũ arĩa maragĩkiuga atĩ kanitha wake nĩ wa andũ athĩni. Agagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ mũragĩkiuga atĩ kanitha wakwa nĩ wa athĩni rĩ, atĩ niĩ athĩni acio rĩ, nĩo ndĩragĩkorwo ngĩenda nĩguo ngorwo ngĩgayana nao kĩrĩa kĩnini ndĩnakĩo arĩ hamwe na irio o hamwe na kiugo kĩa Ngai. Oho nĩ agĩthiĩte na mbere na agagĩikia mbica thaka mũno iria ciragĩkĩonania kanitha wake mwerũ wa Jesus Compassion Ministry harĩa ũgĩkinyĩte gũgĩkorwo ũgĩakwo. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgakĩendithĩria Pastor Ben irathimo kuona atĩ nĩ akĩrutĩire gũgĩkorwo agĩteithia andũ na irio kanitha-inĩ wake. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.